Kigomano kia arũmĩrĩri a kanitha wa Gĩkũrinũ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa wĩtĩkio wao wambĩrĩirio rĩratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa University ya Embu. Gũkũ nĩkuo Minister wa Wonjoria Moses Kuria aranyitanĩire na atongoria a kaunti ya Embu hamwe na magana ma etĩkia a Gĩkũrinũ. Kuria arekinyĩtie na mawega kĩondo rita kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Gĩkũrinũ ta ũrĩa kũrehoketwo. Na waziri, najua wewe ukitembea unatembeanga na mazuri. Kwa hivyo ile mazuri itamiminika huku Embu. Kwa sababu ya kutembea kwako tunasema asanti. Na ihinda rĩake rĩa kwaria rĩakinya aramũkĩrwo na rwĩmbo rwa kũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kiunaga ũtamũgete na aretia kĩhoto gĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩrute wĩra na thutha ũcio ĩigĩrĩrwo kabirũ-inĩ kumana na wĩra ũrĩa ĩkũrutĩra Kenya. He ũndũ mwerũ tũreka tiga ũrĩa twokire tũkĩmwĩra na maũndũ mau mothe twekĩrire thĩinĩ wa manifesto nĩmo twatwarire raia mweri 9 wa kanana na raia gĩkĩra tiki. Koguo rĩ andũ mabe mahorere nĩguo mũcere wabe ũheke ũhe maĩ nĩguo mabe merorere muone ũrĩa tũgũcenjia bũrũri ũyũ na mimi niko na hakika hii nchi tutabadilisha. Thutha wa mĩario yake Kuria arakinyia riboti ĩrĩa aratũmĩtwo nayo nĩ president na araikĩrĩria makĩria na kũria arũmĩrĩri a kanitha wa Gĩkũrinũ kũrũgama na thirikari ona yagerera mathĩna-inĩ matiganĩte. Kuringana na Kuria, hamwe na mathĩna macio nĩ ndeto iria iramemerekio nĩ nyũmba cia mohoro ona irĩ cia mamu. Moigua tũkĩhorwo nĩ mũgũtũnyitĩrĩra tũhinge matũ na tũhinge maitho ona magathĩti matũhũra na mũng'ethanĩro watũhũra. Minister Kuria ndanatigĩra hau kuona arathire na mbere na kuorota nyũmba ya mohoro ya Nation akiuga nĩ kĩama kĩa mũng'ethanĩro na hau ararutĩra honge cia thirikari mũkana wa kwanĩrĩrithia ndũmĩrĩri cia wonjoria na kambuni ĩno. Na nimaliza nyinyi watu wa media kusema Nation Media muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani. Na mimi nimesema kutoka kesho, kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani. Ceceni ya TV na ngathĩti ya kambuni ya Nation irakoretwo ciahuhĩra mũingĩ biringi wa kũrĩrwo nĩ bilioni 5.6 iria iregunire na kambuni cia andũ mahutanĩtie na maabitha anene thirikari-inĩ thutha wacio kũrehe maguta ma kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ na kwenderia rũhonge rwa wonjoria wa thirikari rwa KNTC gũtarĩ kũrĩha magoti. Kambuni ya Nation irauga rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rũrorete kũrĩrwo nĩ igoti rĩa bilioni 10 thutha wa kambuni nya gwĩtĩkĩrio kũrehe maguta na kwenderia KNTC handũ ha KNTC kũgũra maguta macio ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ athondeki mabũrũri-inĩ ma Malaysia na Indonesia. Ihahũra rĩa Minister Kuria no rĩmwe gatagatĩ ka marĩa nyũmba cia mohoro ikoretwo igĩtũngio nĩ maabitha matiganĩte thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.